Mũnyiti ũgeni mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ thĩinĩ ona nja wa bũrũri njaga itoka cia bũrũri wa Kenya gũkũ nĩ kwa Inooro na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 31 tũgũkorwo tũgĩikara thĩ gũtereta na makĩria tũkĩrora tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkoragwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũũra-inĩ na makĩria thirikari-inĩ cia matũũra kũrora marĩa maragĩthiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndereti itũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa thirikari cia matũũra irauga kwĩna iremithia iria irauma kũrĩ thirikari na makĩria kũrĩ mbunge ya bũrũri na nĩyo tũkiugaga mbunge nene ya bũrũri na mathĩna maya nĩ tũkũrora nĩ marĩkũ na hihi gũgũthiĩ atĩa nĩ maragiria motungata makorwo magĩgũkinyĩra we wĩ wa njikũ ũrĩ kũu matũũra-inĩ maya na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na ageni akwa ngona nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno na makĩria tũrikĩre tũmenye rũciũ rwa bũrũri ũyũ rũrĩha gwakinya nĩ thirikari cia matũũra kana kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ nĩ devolution function cia devolution mani motungata arĩa makĩrĩ matũũra-inĩ marathiĩ na mbere atĩa nĩ makinyanĩire nyitanĩra nani rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Bocina no ũkorwo ũkĩaranĩria na inyuĩ kũgerera 2248 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV kũrĩa kwa YouTube wathiĩ nĩ ũgũcemania na ithuĩ kuo live na wagĩthiĩ kũrĩa nginya gwa Citizen Digital ona kuo tũrĩ o kuo nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũrĩ namo ĩndĩ ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ matũũra-inĩ o maya tũrore marĩa tũrĩ namo na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe thutha wa President Ruto akũgarũra kana kũrugũria tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩmwe yacio yarĩ barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina waki ũyũ nĩ warũgamire ndeto ĩno ĩrarakĩte aikari na ahũthĩri a barabara ĩno makiuga atĩ mwene kandarathi nĩ arũgamirie na akiuma barabara-inĩ ĩno aikari maugĩte maheirwo mwĩhoko ũtanyikinyanĩire kuona atĩ barabara ĩno ĩrĩkĩte mwena wa Kĩanda gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Ndia no gũtiganĩrio mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ na kumagara na macini nĩ indo ciake cia wĩra so tukuga ithuĩ nĩ tutete mwĩboko na nĩ twagĩte mwĩboko no na ndũgũkorwo makĩthiĩ ngaranji maita marĩa maingĩ tondũ wa kũthũkia cuma rĩu ninoga first aid o tũgĩetagĩrĩra thirikari nene ĩtĩke na ĩtĩbana gwĩtĩka tondũ rĩu nĩ mĩaka 3 barabara icio ibana ũguo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari arĩa makoragwo na ciana iria irĩ na thĩna wa autism nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mageragĩra ta gũthutũkanio nĩ aciari arĩa angĩ kũremwo nĩ gũthiĩ mawĩra kumana na mũmbĩre wao matarĩirie mathĩna maya marĩ thukuru-inĩ wa Gĩthũngũri Rũirũ hĩndĩ ya gũtugwo na indo itiganĩte nĩ kambuni ya mũtu ya Raha Premium ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria Mũrigo wa kũrera ciana iria irĩ na thĩna wa autism nĩ mũrigo ũritũhagĩra aciari a ciana ici kuona aingĩ ona matihotaga gũthiĩ mawĩra na rĩrĩa mathiĩ ciĩbarũa rĩmwe ona nĩ macitiganagĩria gatagatĩ nĩgetha gũthiĩ gũtangĩkĩra ciana ciao mwana ũcio nĩageragĩra mathĩna maingĩ tondũ thaingĩ nĩahũthagĩra ndawa rĩngĩ nĩ makonvasaga rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩrwo nĩ mwarimũ wĩ cukuru mwana ũcio nĩakonvasi ugoka ona ngĩkorwo umaga barũa no nginya ũtiganie gĩbarũa kĩu ũke ndoĩ gũthiĩ kĩoro nĩ athiagĩra kĩoro koguo rĩrĩa ndĩrathiĩ gwethera mwana ũcio rĩngĩ nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ gwetha wĩra tondũ mwarimũ no ahũrĩre mwana nĩ athiĩrĩire kĩoro ũkogĩra mwana waku ũkamũcenjie kana ta rĩu mwana ũcio wakwa thaa ici nĩ arenda macicio ma maitho na ndirĩ no hoti kumũgũrĩra macicio arutani a ciana ici magĩtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa mageragĩra rĩrĩa marathomithia ciana ici nĩ ũgũkora kwĩna mwana ndonaga ũgakorwo ũngĩ ndaina kũgũrũ ũgakorwo ũngĩ mentally ethĩ no thirikari nayo ndĩrehete arimũ agũkĩta for all these problems maugĩte ũũ marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Rũirũ kũrĩa ciana makĩria ya 2,800 matugĩtwo na irio na iheo ingĩ nĩ kambuni ya mũtu wa Raha ya Joy Millers. Na pia katika hii fund tumeweza kupata nafasi ya kujumuika na watoto kuwapikia chapati kufurahia unga wetu wa Kavagara ugali na kila mtu katika shule ya Gĩthũngũri leo amefurahia unga wa Raha Premium. Nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahetũkagĩrwo nĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe wa autism rĩu makĩũria thirikari kũiga kĩgĩna mwanya gĩa gũteithagĩrĩria aciari taya ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa Gĩthũngũri Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ nĩ ngatho
Moses Ngigi. Na tugithina mbere ni ati ni gutumukite githagathago tauni-ini ya Mairo 4 Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria mũbango wa gũkũria na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia mũthubarĩ wa gĩcigo kĩu. Mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ wagĩte kũiguithania kana kwa kũiguithania thutha wa ikundi igĩrĩ kũng'ethanĩra na kũkanĩrĩra na gũcũngĩrĩria mũcemanio ũcio kũrũgamio. Peter Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gũtuthũkĩte gĩthagathago tauni-inĩ ya Mairo 4 thutha wa mũingĩ kwaga kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩguo mũthubarĩ ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ona thutha wa kũheo matemo ma matanya ma mũcemanio ũyũ ũrĩa ũthaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, gĩthagathago gĩkĩ gĩtuthũkĩte thutha wa mũingĩ kũheo kanya ga kũheana mawoni mao, no ikundi cia ene biacara na endia a thoko tauni-inĩ ya Mairo 4 kwanjia gũkanĩrĩra. The municipality was chartered in 2023 in March. Na during the process, hiyo masharti yote umetusomea hapo, it was adhered to. Na nikasema tena na nirudie, a municipality is an administrative area. Kumaanisha nini? Hatu change any boundary, but we are doing this to improve the lives ya watu wenye wako hapo. Nitwaikara thĩ na tweũrie ciũria nyingĩ mũno. No twacoka tuona atirĩrĩ, maũndũ mau mothe tũracokanĩrĩria rĩ, taũni itũ ndĩkinyanĩire gũkorwo ĩrĩ municipality. Nĩtwakinya nĩtwerwo nĩ yahĩtũkire, no twarora mĩtaratara ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. No ona gũkĩrĩ o ũguo, maabitha a thirikari hamwe na CC wa mĩgũnda na mĩbango Stephen Mbũrũkĩnyanjui na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩbango Rachel Mugo makĩranĩra wĩheani wa thirikari ya Nyandarua gũkinyanĩria motungata ma bata mwena ũyũ. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa ũngĩenda mekĩrĩrwo nĩguo ona gũteithia ũkũria wa itũũra rĩrĩ. Kũringana na thirikari ya Divovo rĩ, maũndũ maya mamwe no mekĩke. Handũ ha gwĩkĩkwo na municipality no mekwo na county government. So MCA mawĩra maya nĩmabatiĩ kũruta, okorwo nĩ matara macio twerwo nĩkĩ gĩatũma thirikari ya Divovo nĩgetha tũkorwo na municipality itigũkĩingĩha mũno. Tukisema tuko na street lights, si kunamaanisha tuko na security. Tukisema tuko na siwa, tuko na water. So all those things ndio maana tuko hapa, ndio tu achieve hiyo standard. Na by doing that, si tuna improve lives ya watu wetu. Nĩ mĩbango ya taũni ũrĩa andũ mangĩenda taũni yao ĩbangwo. Tũrĩa waigua makiuga mekwenda barabara, marorwo barabara, waigua angĩ makiuga mekwenda drainage, angĩ mekwenda sewerage, waigua angĩ marauga magũrĩrwo mũgũnda wa gũita kĩara. Rĩu tũtingĩhota gũthiĩ na mbere mataugĩte, no rĩu tondũ twaigua arĩa mauga maũndũ marĩa maria nĩmo twa capture na nĩmo tũgũthiĩ gwĩkĩra riboti-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩtanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ũkũria wa mĩthubarĩ na taũni iria nene nĩ bengi ya thĩ, ũndũ ũrĩa ũrũthĩrĩrio na nyota mũnene nĩguo kũhumba riri mwerũ mũthubarĩ ta ũyũ wa Mairo 4. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Mairo 4 gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Matukuima Ndaragwa nĩ atĩ bengi ya Equity nĩ ĩgĩte na ũiguano na kambuni ya wendia wa ngari ya Sfao Mobility nĩguo kũhotithia aigithia bengi-inĩ ĩno kũheo ngombo cia kũgũra ngari nginyagia gĩcunjĩ kĩa 105%. Ikereka-inĩ rĩa mbere ngombo ici ikũheo thukuru iria irenda kũgũra mbathi cia gũkuua arutwo iria irĩ nene kana iria irĩ nini. Mũbango ũyũ ũraheana ihinda rĩa mĩaka 7 rĩa kũrĩha ngombo ici iria oho nĩ irĩhwo na matĩna. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Sfao Mobility Joshua Anya akiuga itanya nĩ kũhotithia ũkui wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa arutwo ũrĩa ũtekũhũmia thukuru. Solution designed to support schools, businesses and PSV circles in acquiring essential vehicles through a structured, flexible and highly affordable package. Under this initiative, customers can access up to 105% financing, covering not just the cost of the vehicle, but also insurance and related expenses. The partnership is a part of a shared vision between CFAO Mobility Kenya and Equity Bank to create impactful, practical solutions that support sectors critical to national development, with education coming up first. The campaign offers access to high-quality vehicles such as Toyota Hiace. It also offers our Mercedes-Benz bus. It also offers Hino
FC 500. Each of these models are actually selected based on their proven performance, safety features, and suitability for school transport. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ tũgĩthiĩte na mbere o wega torĩa ngũgũtarĩirie ikinya gwa ikinya no mũthĩ arĩ mũthia wa mweri ũyũ mũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na makĩria tũrore thirikari ici ciombirwo thirikari cia matũũra na ikĩgayanĩrio mahinya na motungata kuma thirikari-inĩ nene na gũcoka gũka thirikari-inĩ cia matũũra hihi matũũra maya na motungata maya nĩ magũkinyagĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete na twakĩrora ngona maũndũ marĩa makoretwo ho gavana na atongoria arĩa marĩ kaunti-inĩ marauga nĩ maraunwo magũrũ gwakinya nĩ motungata mao nĩ mbunge ya gĩbũrũri koguo nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma atongoria aya marĩ gavana na MCA makorwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ Ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ririkana tũkĩrĩ na andĩki aitũ kuma matũũra-inĩ arĩa megũkorwo makĩhĩtũkĩra hau ũrĩ na no ũkorwo ũkĩmahe uge waku ũkonainie na Ndereti ĩno nawe ũtarĩ hakuhĩ na mwandĩki witũ twandĩkire kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo wathiĩ tũrĩ okuo ndarora ageni akwa ndĩrakĩona makinyĩte mebangĩte wega na ithithi ciao nĩ irakenga nĩ gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa Ndereti ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya toguo ndagĩgũtarĩria ĩno nĩ mĩhĩnga ya mbunge nene kana mbunge ya gĩbũrũri harĩ motungata ma thirikari cia matũũra na nĩgetha nyambe nĩ manyite ũgeni ndĩrakĩona ngwambĩrĩria kũrĩa kũnene tũkĩrĩ na MCA mũthure wa kũrĩa wadi gwĩtwo Naivasha East nake agĩtagwo Stanley Karanja na nĩ njiguaga angĩ makĩmwĩta wa Mariamu thengiũ mũno mũthikĩrĩria niĩ nĩ njĩtagwo Karanja wa Mbũi wa Mariamu mwana wa Cingo Mathaa wodi nĩ Naivasha East MCA aya tiga kĩrũga nĩ monire tũmarĩrĩrie koguo nĩ SG hao thutha wa mathĩna gũtũgomera na no tũgũcoka oroho kũringana na ũrĩa ũrakĩonire IBC yaiga atĩ mũndũ ũrĩa tu ũngĩhota gwĩtwo nĩ IBC through recall no MCA ĩyo MCA atuagwo ta bunda ya njangwa na mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na mangĩ maingĩ koguo niĩ wa mbere nĩ kũgeithia aikari a Naivasha East andũ matatũtiganĩo tũtingĩrĩ haha nĩ ngatho mheshimiwa nĩ ndakĩigua agĩtũthiĩ gwĩgĩcobe Mbatia nake nĩ MCA mũthure kuma kũrĩa wadi ya Kariara iria mwĩroreri thengiũ mũno na niĩ njoe mweke ũyũ ngeithie eroreri othe Inooro TV handũ marũma andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na mũno nyambe ngeithie andũ agwitũ kũrĩa Kariara ward kũrĩa Gatanga constituency na Gatanga constituency yothe tondũ nĩ matogu wa Mariamu iga ona nitiga nĩ andũ a Kariara ndingĩkĩrĩ haha na nĩ tũkĩharĩrĩire gũkorwo na Ndereti njega no wega njuge ona tondũ waiga ithithi citũ nĩ ngenu niĩ ndoka ndĩ na kĩeha mũno tondũ mũthenya wa Sunday ikuwa twathiĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo twathomete kanitha wa Godaidi na thutha ũcio tũkĩrũmĩrĩrwo nĩ thigari na mĩkora goons iria cianyitanĩire na thigari na igĩtũhũra mũno na igĩtũhũra na tear gas na magĩthũkangia ngari citũ na njĩra nene mũno ngari ya Mheshimiwa Victor Munyaka ngari ya Mheshimiwa Munyoro ngari yakwa ngari ya Mheshimiwa Jamlik na ngari cia Senator Medho na Senator Nyuto tukĩhũrwo mũno no nyingĩ rĩu at least ndũndio nĩ ithirĩte na tear gas nĩ ithirĩte maitho na nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha ngĩre andũ aitũ maũndũ ũrĩa maikaire no tũkĩre thirikari ĩconoke mũno tondũ ĩyo ti mĩtugo mĩega ona hanini ndĩrona kĩroga thuku agĩtheka ndiũĩ kana nĩ gũthekerera kana nĩ gũkũra ndĩmũthekerera ndĩ nĩ mũrata wakwa ndingĩmũthekerera tondũ na nĩo ndingĩmũkenerera ngĩona ũũ koguo nĩ atige bunjo thengiũ na njĩtagwo kĩroga thuku na DMCA wa itũra rĩa Cinga na Cinga ĩrĩ kũrĩa Othaya na njuge nĩ ngatho nĩ gũgĩtwĩta handũ haha tũgĩũke tũkĩarie merĩ matatũ megiĩ ũkũria wa matũũra tondũ nĩ ndĩrakĩonirie ũguo nĩguo ũraugire ũhoro wa ũrĩa wĩgiĩ ũkũria wa matũũra kũrĩa macinani na ũnjĩtĩkĩrie tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa macinani mũno ũnjĩtĩkĩrie na njĩra nguhĩ nginyie macakaya makwa he antu a kũrĩa Gĩthambo etagwo Rose Ng'endo maciaranĩirwo na my mom na mũthuri wake nĩ ahurũkĩte James Maina Muri koguo mbare ya Muri yothe poleni he mũthuri wetagwo Maingĩ Kĩwerũ nĩ mũthuri wa itũra kũrĩa gwitũ Ngaru harĩa cia Gumba nake nĩ ahurũkĩte tũkamũhurũkia rũciũ
muthuri wetagwo Edward Kamau wa Gicuru ni athuri amaturete kuri itũũra-inĩ ritũ ni ithe wa andũ ati na Thiongo na acege arĩa makoragwo marehete demka iria rĩ mũna arĩa demka gũkũ ni muthuri nake maturete kuri itũũra-inĩ mũno na wa muthia ni ndani wa thitima wa kũrĩa gwitũ Thaya nake mathainĩro yake nĩ amũtigĩte na arĩa othe maracaka endwa ao ndĩmere pole mũno na andũ a kũrĩa gwitũ Cinga na andũ Thaya na andũ a Nyĩrĩ othe ndĩmageithie mũno na ndĩmere kwaria nĩ kwendana to nginya twakorwo tũkĩiguanĩra maũndũ mothe no nĩ wega kũheana ũtara gatiba itũ yugĩte gĩtĩo harĩ woni wa mũndũ wothe nĩ ngatho Rogathuka arauga kwaria nĩ kwendana ndĩka aranyita mbaru aritana rĩa kwaranĩria gĩbũrũri nĩ egũtwĩra twathiĩ na mbere biũ nĩ biũ nĩ MCA nake wa kũrĩa Karura Wanda geithia mwĩroreri na njĩra nguhĩ nĩgetha tũrikĩre ndereti-inĩ. Okay, thengio mũno Ikua nĩ gũtũhe kamweke gaka gũkorwo mũtambo-inĩ ũyũ wa Inooro TV na niĩ njoe mweke ũyũ kũgeithia a Kenya harĩa hothe magĩkorwo magĩtwĩrorera na makĩria aikari a kaunti ya Nairobi niĩ thurĩtwo gũkũ Nairobi itũra rĩtagwo Karura Muthaiga na thurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ nyendaga kuga ũguo nĩgetha ndikahĩtithanio na wathani ũrĩa wĩkuo nĩ wega gwĩtangatha oho no ngwenda kuoya ningĩ mweke ũyũ kũnyita aruna akwa ũgeni gũkũ Nairobi tondũ ti kaingĩ magĩũkaga Nairobi ĩno nĩ show ya bata mũno kuona he njamba imwe kũrĩa Nyĩrĩ he njamba imwe kũrĩa Naikuru na he njamba yaima Murang'a koguo karibuni Nairobi na no tũrageria kũmĩka ũtũũro wanyu gũkũ Nairobi kwa mahinda marĩa mũgũikara nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mwega nĩ ngatho mũno biũ nĩ biũ nĩ wega nĩ kũmanyita ũgeni na ndakĩigua makĩrĩ moko-inĩ mega Ndereti itũ mĩhĩnga ya mbunge nene na makĩria harĩ motungata marĩa makĩrĩ kuo o thirikari-inĩ cia matũũra reke nyambĩrĩrie na wa Maria tondũ nĩho tũkwambĩtie harĩa thirikari ĩno devolution ĩgĩũka mĩaka 10 na kĩndũ rĩu mĩhĩtũku nĩ mwarĩ na mwĩhoko na wĩtĩkio mũnene atĩ gwakinya nĩ maũndũ marĩa matatũ mbunge ya kĩbũrũri ĩgĩkaga na makĩria hakĩrĩ maũndũ ma county tũkĩrora ũhoro wa legislative oversight budgetary nĩ mweciragia he hĩndĩ igakinya mũkorwo na kĩrĩro kĩrĩa ndĩronire mwĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ na hihi itanya rĩanyu rĩarĩ rĩrĩkũ? Wa mbere reke njuge spirit ya katiba ya 2010 yarĩ kũ make sure atĩ hinya wothe rĩ twaruta igũrũ twaũrehe thĩ in actual sense yarĩ atĩrĩrĩ development rĩ ĩtige gũtuĩka ũrĩa yatũraga tene ũngĩarorire rĩu hĩndĩ ya Kenyatta na Moi rĩ kwarĩ andũ metagwo provincial commissioners arĩa mekĩraga kĩrai mũtwe then waima hau rĩ makoragwo na gĩkundi maikaraga thĩ enta NDC yao maikara thĩ rĩ magarehe mageta DC mageta chifu development yokaga through that channel ya administration na nĩkĩo twaigirie atĩrĩrĩ handũ ha nyamũ ĩyo yũkage tondũ maendeleo matirakinyĩra andũ rĩ na marĩ centralized tukiuga atĩrĩrĩ reke tũkorwo na devolution nĩgetha mahinya macokere that was number 1 in terms of economic empowerment number 2 yarĩ kweheria maũndũ maya andũ maratinda makiuga ũkabira yarĩ wona governor wanyu ũkona nĩwe rais wa itũra rĩrĩkũ wa itũra rĩu na nĩkĩo devolution yokire kiuga atĩrĩrĩ executive arm ikorwo ikihendwo ni governor then igicoka kiuga we governor ndũgũtigwo ũguo ikĩmũhe cabinet yake itongoretio ni CC agakorwo na CEO agakorwo na directors agakorwo na nginya andũ arĩa me constituency na magakorwo nginya na ward admin ũrĩa tũkoragwo nake kuguo ĩyo rĩ na ĩgĩthondeka mũtaratara wa thirikari ya counties then makĩrwo atĩrĩ nĩgetha mathĩna manyu mote kũmarora ta county rĩ mũgĩthondekerwo rĩu ithuĩ county assemblies county assembly itukie mawatho na mitaratara ya urutire wa maundu kuringana na mathina maria menamo na nikio waiguire riu mbunge katiba yoka ikiuga atiriri tukorwo na minimum ya 15% ya equal share ya national cake ya taxation tukicoka tukirwo atiriri ni katiba na inywe county ni muri hota kurihia igoti na igoti rĩ mũrĩrĩhagia rĩ mũrĩrĩtaga own source revenue wonganĩrĩria equal share ucoke wongane na own source revenue ucoke wongane na grants ingĩ county ihote kũrũgama but now thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene nĩkĩo tũkire haha
nĩ maũndũ kadhaa mbere-inĩ rĩ nĩ tũrakoretwo mũtaratara tũrathiĩ wega, but now we have a president and an executive that does not believe in devolution. Na mũndũ ũrĩa nake wa believe in devolution wetagwo Raila rĩ, nake nĩ akinyire age ya mĩaka 70, rĩu ahana ũrĩa guka witũ araheo mbia nĩ thirikari cia kũrũ, rĩu yarĩagĩra ithe arĩa soci-inĩ, rĩu araheo mbia cia kũrũ rĩ from the government. Rĩu ithuĩ tũgakorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ na mũndũ ũrahota gũtetera thirikari. So one of the problems that we have, mbia ici kũrelease the 15% tondũ iriricagwo na kuota rĩrĩ itirareleasewo. Ta rĩu ũronire thirikari ĩkĩrelease hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũrathira na ivimisi nĩ hingĩte. That is number one. Number two, after mbia icio ciarĩkia kũreleasewo rĩ igakorwo itirareleasewo mbia njiganu. Kugu gakora atiriri pending bills ni ciaingirira na debts iria ciĩ thĩinĩ wa account gakorwo ni ciekatia then you gacoka gakora ona ukiriri mbia icio it is not itemized. You see what we are saying ni turaiga atiriri budget ikoragwo itemized nigetha national treasury ikiriri cikaiga ati twariri mbia cia barabara kugu goka department ine reke tuthi kwĩ batia tũrani atiriri ni hatwatereire ikinya tondu mheshimiwa ni akiuga wega maundu maya ni mabangitwo na ni kwari na mitaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo ikinya ni harĩ orĩire ni hambura ya tukorera kuringana na woni wakwa ri tareke nyambe njoerere hau mheshimiwa Wasingo Matha agweta hĩndĩ ĩrĩa counties ciokire ri twa expectaga na to some extent kaundu kau ni kaachievĩtwo no korwo gatikinyanĩire na njĩra njega tondu twa expectaga ati ni ũndũ wa andũ kũruta wĩra na thirikari cia county taru andũ anyere maga supply indo nyeri andũ ana Ikuru maga supply indo kũu town citu cia matũũra nĩ igũkũra tondu akorwo nĩ barabara ĩrakwo akorwo nĩ irathi irakwo andũ mekũgũra thimiti hardware ĩrĩa ĩ hakuhĩ. So nĩ twa expectaga ũkũria wa matũũra kũndũ guothe mbere Nairobi nĩyo yarĩ developed mũno kũu andũ aingĩ maumaga nginya Garissa na Nakuru mũndũ arĩkia thukuru agoka Nairobi no rĩu mũthĩ mũndũ no arĩkie thukuru na ikare kwao Turkana na ikare Isiolo no rute biashara no rute wĩra na wone gĩa kũhe ciana na ũthomithie nda kaundu kau nĩ kaachivĩkĩte hanini tondu tauni citũ generally nĩ ikũrĩte no itikũrĩte na gĩkĩro kĩega. Rĩu njokie kĩũria gĩaku ikuwa njuge atĩrĩrĩ thĩna wokire tondu bado onokorwo katiba nĩ yaugire responsibility ithiĩ gwĩ county ikorwo na ikirora maundu ma ũgima wa mwĩrĩ ikorwo ikirora ũhoro wa maĩ ikorwo ikirora ũhoro wa ngirigaca thirikari nene ndikoretwo na wendi na gĩthũngũ tugaga goodwill ya kũrũmanĩrĩria wĩra na mbeca tondu ũngĩkĩhe county wĩra ucoke ũmiume mbeca nĩ kuga andũ megũtũra manegenaga gũtirĩ ndawa thibitarĩ makanegena ũgima wa mwĩrĩ wĩna thĩna ũrĩmi ndũkũrĩte na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. But the problem is mbeca iria ibatiĩ gũka gũ support programs icio rĩ thirikari ndĩracirekereria na njĩra njega. Namba igĩrĩ ikuga hihi na ihenya twĩna thĩna ona mũnene rĩu tondu for the record president ũrĩa twĩnake twathurire katiba ĩno mwaka wa 2010 niwe watongoragia mwena wa no wa kũmĩhũra na koguo niĩ ndarora mwĩkĩre wa maũndũ wa rais witũ ũrĩa twathurire na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ ndĩrona biũ atĩ matiĩtĩkanĩtie na ũhoro wa devolution o ũrĩa areganĩte naguo 2010 tondu warora support yake kũrĩ counties nĩ ndĩrona ĩna thĩna mũnene mũno. In fact I would rather say onokorwo kũrĩ o makinya makinyĩtwo na hau kabere thirikari-inĩ ĩrĩa mararĩ na Uhuru ĩna deputy hihi support ya county nĩ thaici counties ciĩna thĩna mũnene mũno na ngũhe case ĩmwe ndikũkĩrĩa ndagĩka nyingĩ. A good example igoti nĩrĩo rĩratuire mbeca cia road maintenance levy fund RMLF cinengerwo county no cia gwatuĩka cinengerwo county abunge mararega nacio na igoti nĩrĩatua nake president araingĩrĩra handũ ha auge igoti rĩheo gĩtĩo mbeca inengerwo county nĩgetha niĩ Gĩcobe wa Mbatia thiĩ gwitũ Kariara ngathondeke bara ya Kĩama Ndaka-inĩ na bara ya Kagongo kĩa Rũtararĩ. President aigĩte atĩrĩrĩ in fact
ati mbeca icio ciothe tondu inyua mbunge na gavana ni mwarega kuiguithania nengerai ciothe njikare nacio ni ngumenya bara iria nguthondeka. That tells you uti president ura support devolution. Riu tha ici ni turatumirwo mbeca cia guthondeka barabara, no turatumirwo gacunjĩ kanini muno ikua kanini muno. Riu ndirabangite guthondeka bara ya Kagongo, bara ya kuria ndaka-ini, no riu guthondeka bara ga Karagia C kuria Gatura, tondu no cio mbeca iria ngiri nacio kilomita 3 peke yake, tondu no cio mbeca iria turatumirwo. No gukorwo hihi gwakirũga maundu matihana uguo, tondu no gukorwo hihi kirugana ndikani ugwitikania na atongoria aya makiuga thirikari iri kuo niyo etari na wendi mwega na goodwill ya gukorwo thirikari cia matũũra igithii na mbere. Njigua ukirwo okanyoni kale mugambire wako. Thengio ngwiciria number 1 undu ri ithuothe nginya heshima ya meha tukorwo tuiguanire ni tukoragwo tukiguanira bata wa development kuria mashinani. Tari muthuri ugwitwo Gicobe mheshimiwa wa kuria Murang'a tukoragwo nake wenda tumitwo ni county yao na ni tumitwo ni county itu gucirugamirira thiini wa county assemblies forum wa Mario cio ikoragwo na mungethaniro wake ona igwa ha gitinda gituikia ciugo no uyu tutumitwo nake na nioi ni twari kwindi matutumire magitu select andu a general council tutogritwo ni chairman rali ho etagwo Sabure yarali wa kurergio Marakwet na SG witu wa kafe etagwo Mwaura Chege no waguku Nairobi no MC wa Pagani mheshimiwa Mwaura wa Chege na twathire tukikara thi na committee ya Senate ya finance itongoragio ni senator etagwo Aliroba wa kuria Madera no wari governor ku na kia twaciragira na ikindu tukoretwo thutha tukiiguanire nginya mheshimiwa wa Mario uri haha na ithuothe nginya MC yothe ni ati thina umwe munene muno tukoretwo naguo thiini wa county assembly citu ni governance na tiguothe especially central tutikoretwo thina mucukuo muno ni twekwe kundu kwa thina ucio muno mwama oversight kuria ta Mbunge tondu mbeca citu irokaga hamwe ciothe cia assembly international cia executive murengagirwo mirio kuria kwa executive. Riu twikoretwo na campaign nene muno ya mbeca cia county assemblies kwirigiria na ria twacemanirie na Senator Roba na kamite yake motion iyo ni racokire rathie Mbunge nene kana ugithi Senate no roka Mbunge nene na ni rahetukirio wiki ino na president hindi twiriga nake ni eriga kuga motion ucio ugikinya hariwe agakorwo asainite nigetha county assemblies ikorwo ikihota kwirigiria kana ikihota kuikaria. Koguo ri ona tukihuraga maundu ri no wega tukarora haria kihoto kiri oho to no wega gukiuga horo ucio nie thegeru ya wiko ati ngitumitwo nyiri ndio amaria makiuga ni ndiheaga ite thega gukorwo ngitumitwo ni county yakwa kiama gitu to ni ndari very active hari ku support kiama kia UDA na no wega ngaririkanagia mheshimiwa wa Maria na mheshimiwa Shoge maugaga mundu ni arethura na ndigagwo maria mago ni gwithura nikio kimere ni telu kuhiri ndari wa National Management Committee ya na Kenya na uria guthiaga ri kiama ni kiri system cia kio cia kurugamita andu aria magukirugamirira riu ni da support kiama wa Maria ndamukaragwo na ku kwa muci twina president yo twina ketha tugikira kiama ite campaign koguo ri party leader ni suggest andu ake deputy atwale nake hingo yo ni uria werera ukihagurwo ni suggest andu ake uria twina nake riu gutimuta suggest andu ake aria maguthie neki koguo ni maciaro ma devolution iyo ni nyonete koguo gwenda kuga atiriri gwenda kuga kwa mwendi wa Ngai ni ndi wa neki ya kiama kia UDA na umwe wa ni ndwamirire MCAs na data ri uguo nigetha nie mundu agatinde haha yuka gutinda ki waste time kuja ndethurie nie nda propose ni party leader gukorwo gikorwo ndi chair wa MC thino wa kiama mundu akona problem athia kuria party leader ni ndagatinde yuka haha gutinda ki hurira marefe na njuge maundu maria ma tondu ni utikindu ingi mundu ogwitwo ikua ajikorwo andu matirakinyirwo ni maendeleo koguo ri ni ngoragwo na murigo ati toginya ndinde gukungihuyuka no hari irio twaikara thi na munene witu wa bururi ni tumuririkanagia munene ni harendwo nona toginya tuhuthira rutio mirumwe uyu kuria gwitu ri nie ni njuge hakwa
hari kindu kimwe gavana itu ndi mwiraga no twaikuigwa na maundu mothe, but in terms of development muthuri ucio ni etikirio tamu ya mbere, riu ni ndi tamu ya keri, ni etikirio tamu ya mbere ati tugathie kule matũũra-inĩ tukoya maendeleo tukamarehe maka-implementwo kuria tuona andu marahinyĩrĩrĩka na tuhote tugika maundu ta riu gwakwa ni njakĩte ndaraca ithano thĩinĩ wa Cinga na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Koguo nyambe ngĩkinyie hau no nĩ tuge he kĩndũ gĩtagwo ngĩkũnengera mwaro, he kĩndũ gĩtagwo intellectual discourse, na intellectual discourse nĩho iguaga njanji atĩ agĩtua itua arakũhe nginya ruling yekirwo 1940 nigetha ahote gusupport argument yake. Koguo na wale twina haha athuri ana ni arata kwa muno ri tugie na intellectual discourse ukiuga kaundu ugaga support na undu ati ona mwiroreri ni urahota kumurehe hakuhi na njere ngimuteithia no titija tuyuka haha kuhuyuka anga thirikari angaireka atia ni tumi engage positively. Thank you. Inye murakira mheshimiwa ni athurire ni tugukinya hau tugukinya fioni ndathikiriria tongoria ya kwina aria marauga thirikari iri riho ndiri na wendi ndiri na goodwill. Ndathikiriria nake kiruga thuku arauga kwina mitaratara iri rumagirirwo koguo inyuĩ ta MCA kana thirikari cia matũũra ni wetereri mutare naguo. Wa mbere njuge ndiye kana ni urona kuri andu mararua thiini wa studio nothe ni akiama kimwe no riu ni mathire makihukanira koguo no ndikimaririkanie maundu manyu domestic mutikamare muthie mugatanduke nguo cianyu na cina giko kiingi muno mugacitanduke na kuu kunene na ithu nigetha cikiume giko jubilee riko na kiugia atiri kiruga wetu uratafarira tuwe mutafariri wa tafarire akuhe kanya koguo uhe kindu gigwitwo kanya nikio ni nyambire kugania ndi wake makia jubilee na nditeagira ukorwo ndi mubembe wake makia jubilee tone tukiri mibango tuge muhano mwega na ndigugikara muno ni worio horo wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo tondu nĩ tweheire gatiba ya 2010 nĩ ithuĩ tweheire ta Kenya nĩ tũngĩecagũrire kwĩhe ũndũ ũngĩ no Akenya magĩcagũra makĩhe gatiba ĩyo ya 2010 na mũndũ wageririe kũmĩrutithia wĩra mũno gatiba ĩyo ya 2010 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta mũgathe tondũ nĩguo ũhoro wa devolution wagĩũkire na devolution yarĩ functions na mahinya mathiĩ kũrĩa kwĩ mashinani no thutha ũcio itemi rĩu rĩnene rĩrĩa atigĩirwo thirikari nene na igatigirwo Mbunge na igatigirwo Senate nigetha kwendekithia mawatho marĩa mangĩbatarĩka nigetha counties inyite mĩri na nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa counties kĩndũ rĩu mĩaka ĩkũhinga 13 no njuge mũtugo ũrĩa ũkoretwo wĩkuo mũno nĩ thirikari nene gũkorwo atĩ nĩ irenda gũikarĩra counties na maundu maria counties ciagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikiendekithia na gũtwara mĩtaratara ĩyo ya ũthii wa na mbere na mũhano mwega nĩ ũhoro wa njohi na muno guoka nĩ kũheana marũa ma licensing ma njohi tondu thirikari nene itemi rĩao nĩ gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩa njohi ĩngĩrugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njohi ĩrĩa ĩkũnyuĩrwo gũkũ na ĩrĩa ĩkũnyuĩrwo kũrĩa nja no guoka nĩ ũhoro wa kũheana marũa rĩ uhoro ucio ni wa county ucio ni undu urahanikire ira tondu ona ta ruhonge ruru rwa nakada rutiagirirwo gukorwo rwikuo tondu njohi yagirirwo ku license ro thiini wa counties na njohi ni ikoragwo ikihe counties mbeca nyingi muno tondu mbeca ciothe itikiumaga gwĩ thirikari nene na mbeca iria ciumaga gwĩ thirikari nene itigikorwo cikĩigana thiini wa thirikari cia gũkũmatũra koguo ndageria kuga ni atiriri no twihoe na kiruga tondu haha ri na ndaigua ni maragia na mugathe uria wikuo ri ono tana mwira ekire thairi uhoro wa autonomous ya county assembly na ni karugano atuire nako tondu kirugano ukuririkana ni twathiete mwaka wiho na tukimwariria wa maria wari kuo no kinegena muno koguo hau mwabe mutuhingirie nigetha county assembly cikorwo ciina hinya wa kurora uria ma governors na CC marakorwo makiruta wira ngirikia njuge muhano mwega ni tari uhoro ucio taira uraimirire wa njohi ti atenie ni gukugwira ndirakugwira ati andu manyue njohi no tahunjite andu no manyua njohi tondu andu macamanagia na ikeno ciao na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ na njohi no ikoragwo inyitirĩire economy ya bũrũri ũyũ actually horo wa njohi kuringana na ni ũngĩehera economy no ithinikane na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ
koguo uria turagiria kuo ni atiriri ni mutugo wa national government etige mutugo wa ukorwo ati ni raikarira counties wira uria ubati gwikwo ni counties reke wikwo ni counties tondu uhoro ucio wi thiini wa gatiba na ndikoragwo a favor schedule 4 ya constitution itu niganitie mahinya ma national government na ekagania ninge mahinya ma county government ngerekereria njuge atiri uhoro wa bunge ya gibũrũri ni ikoragwo muno na wirano na bunge ya senate noho bunge ya gibũrũri ninge gacoke karehe wirano ucio thiini wa bunge ciake cia matũũra tondu wonaga kaingi national assembly ndingienda county assembly cirugamie tondu ri muthuri toyo ringi miaka ingi 5 ri akwenda gwetha giti gia kuria uthaya kana muthuri uria akwenda ethe giti gia kuria Gatanga na muthuri uria ethe kuria Naivasha koguo andu aria maikarire ite icio ri matingenda mundu ucio akorwo na hinya kana counties ikorwo na hinya nigetha wira wao wike atia wonekane tondu mundu akiheagwo ihinda ringi ni tondu wa wira uria ahotete gukinyiria thiini wa gicigo kiria we akoretwo agithurwo nä ngatho må no biå nä biå nä ndä rona å kä ambambwo na nä ndä roka harä we ona ndikwamba gå kå rikä å ria tambä te gå cokia no ndagä ke no å njä tä kä ri tå mbä tå tengere nginya kå rä a kå ndå gå gwä two moro gå kå nä kauntä-inä ya Naikuru tå cemanie na Joel Kimani ambe atå he uge wa må ikari wa moro må ira tå cokereiri gå kå studio Kimani mwaro nä waku nä ngatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku tukĩarĩrĩria mĩhĩnga ya thirikari nene kũrĩ thirikari cia matũũra itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari hihi ũkĩnjia na marĩtwa maku twĩre nĩ ũrona thirikari cia matũũra ta ikoretwo ikĩimwo mbeca nĩ thirikari nene na hihi mbeca iria irakinya gũkũ matũũra-inĩ ona cirĩ nini nĩ mũraigua ta iraruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ harĩ twa njĩtagwo gĩthuka wa Mbũi no ũndũ ũrĩa ingiuga thirikari ya kaunti gũtirĩ mbia ĩbatiĩ kuongererwo ona ciringi tondũ iria menacio matirutĩte wĩra nacio tũkawona ta rĩu tũngĩrora taũni ĩno ya Moro matawa nĩ mahorire matawa kuma 8 ũguo matirona thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Moro akorwo nĩ mĩtaro nĩ yahingĩkire mĩtaro yothe ya gũtwara maĩ ma gĩko yatuĩkire mataneti maciũra mĩkũra nyũngũ ona ndinoho iciaranagĩra kũu cikorage andũ wĩra-inĩ rĩu tutirona hena kihoto gĩa kuongerera thirikari cia kaunti mbia tondu matiraruta wĩra no ũndũ ũrĩa tũkũmera kaunti ĩno ya Naikuru othe marathiĩ tamu ĩmwe gũkũ Rwĩmbo nĩ one term turehi aria magaturutira wira nĩ ngatho reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ hihi nĩ ũrona tarĩ ciĩgwatio thirikari wa mbere njĩtagwo James Gĩthĩnji ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na niĩ uge wakwa ũmũthĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ county government hatirĩ ũndũ maratũteithia na makoretwo na karũgano ga kuga atĩrĩrĩ government national government ndamongerera mbeca ndĩramacerithĩria mbeca na ngakĩmaririkania ona iria nini mahetwo nĩ county nĩ national government tutirĩ twa feel impact ya mbeca icio rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kana 3 kuma rĩrĩa Moro yatuirwo municipal nĩ twerirwo atĩ tũrĩheagwo 100 million per year iria cirĩũkaga gũkũ gwitũ nĩgetha cigatwĩkĩra maendeleo no kuma rĩu mĩaka ĩyo 3 rĩ hii nĩ gũgĩũkĩte milioni 300 ona tũtirĩ twa feel impact ya milioni 300 thĩinĩ wa itũũra rĩa Moro koguo mũrona tarĩ ciĩgwatio thirikari cia matũũra na no mwende maigĩrĩrĩke na kĩgĩna kĩu marakorwo makĩamũkĩra ici no ciĩgwatio makoragwo nacio cia kuga atĩ mbeca matiraheo nĩ national government ũguo nĩ maũndũ makoretwo nĩ kamũtugo no ta ũrĩa mwana angĩmenyera kanyamũ o hwaĩ-inĩ ũrĩũkaga agakũria baba umenirete aswiti koguo thirikari ĩno ya county government nĩ kamũmenyero imenyerete gagwĩtagia mbeca no na iria nini mahetwo rĩ kana iria menacio rĩ matirĩ ũndũ mahotete gũtwĩkĩra nacio nĩ ngatho mũno nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ taũni-inĩ ya Moro na nĩ magĩkiuga no maraigua thirikari cia matũũra itirĩ irakinyanĩria maũndũ na njĩra ĩrĩa mangĩigua makĩenda na koguo no wega ona kĩgĩna kĩrĩa marakĩamũkĩra makorwo makĩigĩrĩrĩka nakĩo ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũndũ wa kũtũrehera uge wa mũikari wa kaunti ya Naikuru na tondũ twĩna mũhecimwa gũkũ kuma kaunti ya Naikuru ũgĩcokagia kĩũria kĩrĩa ndaigua Naikuru inyuothe nĩ one term ũguo nĩ kuga mũrathiĩ tamu ĩmwe tondũ atĩ mũrĩ na ciĩgwatio kĩrĩa mwamũkĩra mũtirarutithia wĩra gwitũ nĩ kwa one term
reke njoke haria few ni few atigira. Number 1, schedule 4 ni aigire correctly. Agriculture ni devolved. Na agriculture is devolved diri. What is the national government doing with the fertilizer? No na, eturehagire mai mafunda. You see what we are saying ni atiriri. National government irenda tondu nio marenda masapurage fertilizer ri. Nio matenda prenewari. Riu andu ha kurehe fertilizer yoke icagi-ini tondu kire yagirirwo ri county government niyo yagirirwo ni gukorwo igika tondu niyo iramenya atiriri murenda DAP ri nona murenda urea ri no the national government murehagire nyamu cithondekagirwo diatomite. Number 2 ugakora issue ya health tari health ni tukoretwo tukinegena tondu wona tukinegena turanegena ni kiria tari uri na ni wega muno tondu mwecimu we ha kuma Murang'ari kangata thai yathondekete yake muno ya health care no ri wacoka warehero machine na cia ici ri ciahitukirio Mbunge ya Bũrũri matho maumana mathondekerwo Mbunge ya Bũrũri ri magacambicura uria counties ikoretwo igikatia then tukaiga atiriri national government na ni kwenda hahoro ri ikuari kwina mbia cia health bia cia health ri turagura dawa ri ciagirirwo ni kugurwo kwa KEMSA he bata uri kurute bia urehere governor acoke agucokerio kuma gwi KEMSA ki ati ithu tugasuggest atiriri why doesn't the national government ikagura dawa igatwarwo bia igatwarwo gwi KEMSA ikarehe ki dawa then ugacoka ugakora atiriri currently na kiruganie gutwira ri wira wa gwaka mathoko ti wira wa national government. What the president is doing arageria tondu andu aya mahagurire Gachagua ri niyo marageria kuheo riri tutenda tutu riu ri urakora atiriri na ikua ni kwenda rore haha urakora tari kwa murata woyu kururia ri agoka kama murathoko no ti tondu ni njuru ni tondu ni aheirwo ki tenda na kerwa atiri wethi ucarie kurio gwaka so ugakora atiri maroka makamomora make mathoko ma andu ni maramera atiri kuria iguru ithu tutiyota guikara ni eo riu ugakora atiriri national government has no business doing the market number wegi housing igua twina thina muingi muno tondu thirikari ino niteta menya kana counties exist or don't exist tari ureka atiriri nyamu ici uraigua turatinirio bia haha ciretwo ati ni cia housing levy izuratinio 2% guthini andu wona weka atiri county rero atiriri ruta mugunda ruragorwo the land belongs to the county ona ni mugunda niguo guori national government igoka igaka nyumba itambite gwika nginya riri public participation andu mamenye kana ni marenda nyumba kana matirenda kibanja ngikorwo giatengeirwo thokori ugakora kirako affordable housing wacoka wathie kuria kugakora mwatengete mwaigite haha tondu murenda gwaka stadium tari uronete na ikuru kurete thina ukaigwa ati harenda gwakwo ki housing na mugunda ni wa county nyumba ici cia county bia ici twarutwo mugunda ni wa county bia ni ndatinio ucoke ati mugunda nyumba ici ikendio riu na turaiga atiri angikorwo thirikari ni yari na mutaratia kore cia kagwo cia county tondu gwaki nyumba cia county government mwecimu ciarekererio ciake nyumba ici mwina funds mwina mbeca cia uko niguo turaiga atiriri funds ici ciao funds ciakirire turarutwo 2% no menye kibaki ni akire nyumba ategutoza mundu onau so what is happening ni atiriri ti nyumba turakirwo ni andu maheo okorwo nita kiruga na wanekia kiruga thii cari handu mugundai wake nyumba eno nona riu ugakora atiriri ona hari no wina 3 piece riu ugakora atiriri ene bia ugakora atiriri andu marahenda kuheo matenda no riu ukori atiriri ukuheo wakeha the last thing ri nio maigua mwecimu aiga horo wa bia ici turekire ati cia twacita cia road cia road maintenance levy ici bia ici ukana fuere levy bia icio ciari cikaunganisha wodi imwe nebengi na guthondeka tauni president yathi na rokori nona atigacogera Mbunge icio mwaroga Mbunge igatiriri gutire bia mukuona na nowe wamwira to nowe majority leader acoka agathie na rokwa kaigate to ne mwara manori reheni bia ici igotire kaigatiriri aca bia ici ciaku ni cia county na
ngino tucoke tugarå constitutional amendments ciĩko thĩinĩ wa devolution nĩgetha mbia cia counties igokaga direct cikaima treasury ciũkĩte then mũndũ ũrĩa mũru mũno etagwo COB gũtirĩ mũndũ mũru atĩ ithuothe rĩ na nĩ mũkwĩrwo nĩ MCA nĩgetha budget twarĩkia kũhĩtũkia budget ũguo rĩ nĩgetha ivindo tuthe hivi mizire ithuothe twaraga raini Nairobi wavyu nona itugakorwo atiriri nyamu yo niturenda ningi devolve both KEMSA ukorwo na KEMSA cia county na devolve COB ukorwo ati COB ethiini wake wa account otherwise ithuĩ tugutura twikiria then the last one nona tondu na tugika mathina maya mothe na nĩwaigua morori we have a big problem na governance big problem governance yaingĩ ona matimenya mathurirwo meke atia ona matio wĩrĩyo neteo o maikirio mutito methambire irona mundu arethambira nginya ndoro ni atekumenya so wangirora governance na kuingi gutire mundu wina road plan then ugacoka ugakora county assemblies mamakio ni governance tari ndonire andu mahagura na guku icioro wakinya senate ri makeno ne wana mararuga andu arege makahagura na guku makinya guku ri ugekwa ati riu guku gaikwa turaiga atiriri issue of governance ni biggest letdown na nikio turaigire ni ndiraigire kwi degree ona tari gugiuka hari gwiragwo atiriri uke na relevant degree is not a degree ndugira mundu ati utekite nginya social science ndari kindu ekite mundu wa kudiri na mashuma zoologist anga botanist mundu wa miti tari feelings uramwira atongoria andu how do you lead people na we umenyerete indo itari feelings mahiga so what we are saying is this ono gitwikaga governor na ni uretio degree ukoro na degree ya social sciences no tike degree ati botany anga na kio bururi witu rora urero mundu wa kukuria miti ati atongoria andu ngikuria andu botanist gwiciria uria wina hau ni kwenda ambe arehere wa maria tumai tuhehu nigetha gokio ambe ucoke na zoologist wa gudesha ng'ombe cindano na ng'ombe ndirifiri no turio hau reke twambe tuthie kwi batia tuma kuria moro he mundu gwitwo CEO wa COG etagwo Mary Mwiti ni araugite kigina kiria mwendekithagia ta county kiari gia ciringi bilioni 536 na kiria gia kihitukirio ni kia bilioni 415 no twarora ugakora muikari wa moro arauga ona kiu kia bilioni 400 mutirarutithia wira kurathi atia no I want to agree 100% na ndakenio muno ni ikari acio moro na ni wega guthikiriria raia tondu uguo niguo ona niguo ndirakunya wa Maria Muhanga mwira no na andu akwanyu uria maraiga thegi ithuĩ na ithuĩ kuhura thirikari nene muno ni ndu wa ukorwete kurehe mbeca cia kuigana kuria county na kwaga gu support programs iria turutaga kuria county na mbeca cia kuigana ri hena ithuĩ na ithuĩ murigo wa kiria kinini tuhetwo twihokeirwo na gigakinyari ni atia twikite naguo na no nyende muno kuigua ataru andu amuranga ona no nyende korwo reporter auma kuria gwitu Kariara njigwe hii andu gwitu Kariara mangiuga atiriri kana mbeca iria nini twihokeirwo nacio ri hari kaundu monete he kirathi hihi kia nathari githondeketwo gigakwo andu agwakwa Kariara mangiuga ona okorwo ti guothe ri hena irathi igiri kana ithatu mangiuga he gataraca hihi monete gakitwo he gabara hihi gakoroge hena itura hihi ritarari mai rikiritwo mai hena itura hihi ritarari street lights riongereirwo street lights no riu ri kwina thina ungi ingiuga that is number 1 number 2 reke njuge ni hari thina ungi na no nginya haha njikirie raia and this is my personal opinion njikirie athurani aitu challenge yo no nginya andu magikinya guthurana mathurime muno na njira nene uigiririki wa mutongoria uria mundu arathura both MP na MCA na nginya governor niki giatuma njugi uguo ikua tondu ni ndikitie kumenya miaka iyo iri njikarite county assembly ni ndikitie kumenya ungithura MCA ndienda kuga muno githomo oi no gia bata muno na njira nene no ndirekenda kuga MCA aria matari athomu ti andu wega no reke njuge githomo gi bata na njira nene muno tondu maundu maria makoragwo mbunge guthurima budget ya bilioni gukinya 10 na kindu
mwetha muthondeke programs cio ria maendeleo meguka. It is not a laughing matter. Na andu matigae guthura MCA ati tondu MCA ni athiaga mathiko ati MCA ni onekaga MCA ni ekaga. This is serious business. O ti horo wa itheru ati kana MCA anga taru da diachuga na uru ati ni wasingo matha kana ni wa ndiriga na uru na muratako ni wega mundu akarorwo agathurimo kana mundu ucio no ahote guthie bunge arugame atete na afange uhoro wa maendeleo, because that is another challenge we have, incapacitation kana kwaga kuhota wira muno kwa ma MCA maria me bunge kuhota guthurima mitaratara iria governor enayo. In fact ikuwa county assembly nyiki governor auga andu mathie right, ma MCA mathiaga right, maiga mathie left mathiaga left. Ni ni ngenaga muno na no njokeria andu a Murang'a ngatho ni ma MCA maria mathuritwo Murang'a county, most of them very young na andu athomu. Twina ma MCA athomu muno. MCA wa Biri ni architect mweshimwa witagwo Ruiru, yani kwina andu aingi muno andu athomu. Warora andu acio tuoka bunge, ni no ngwire bunge itu ya Murang'a governor Kang'ata ni turutithanagia nake wira no ndatwathaga uria tugwika hindi gukinyaga tukamwira na gitio muno munene haha ni twarega nake agatwita to ni mundu wa kwaraniria agaturia moiga twike atia tukamwira tugwika no na nikio ngirora Murang'a matura maingi to gwitu kariera kundu kuingi ni rona projects irathi na mbere. Number 3 ni kaundu mheshimiwa Kiruga agweta na ni mheshimiwa Kiruga tondu we ni mubi wa nekina ni muonanaga na president, please mwire anyihie maheni atige kwaria muno ciugo ciake cioneke ciiko ciake ciarie gukira ciraniro ciake. Turorete Kiruga kunina miaka 3 na president ni oy wega uhoro wa autonomy ya assembly. Kira gitumaga ma MCA na wakeigua makiro ni governor meke uria mekwenda ri ni tondu riri ikua na andu ni wega mamenye to ni njue andu aingi matiui musara wakwa ni gicobe ngirihwo wambaga gusainwo ni CEC wa finance Professor Kiarie wa Murang'a county. Koguo taru Murang'a twina munyaka to twina governor otari uhahami na mundu wa ngoro njega no mbere yo Murang'a uria kurahana na ndirenda gucambia mundu ri ma MCA ni maraikaraga mieri 3 kana 4 ona 5 matari marihwo musara tondu mwathumbura governor akamukinyangira. Koguo ma MCA magakorwo riu matwika ndungata cia governor matikuhota gwika ati na kaundu kau karabatara undu munini watho uhitukio bunge no saino ni president. Na riu twanina miaka 2 twaragia o twatungana na president guti undu ungi atwiraga na kumuka ile maneno yenu tunapanga hii maneno tutakoroga nini. Riu ni twanina yara miaka 3 Kiruga wake muona hindira muguthi mucemani wake amari ndukimwire please agisaine nyamu yo na award fund nigetha tuhote gugika ati wa muicori bwana ikuari Senate na hau no ndaiga andu marore atongoria aria marathura bunge na nginya Senate abunge aingi muthenya wo muthi ikua na rimwe ni ndiroraga ngaigua ma ngai atangindeithia ngingire Nairobi njuke bunge kana Senate hotage kwaririria andu aitu kuringana na passion iria ngoragwo nayo tondu ni njuaga ruo muno. Mujumbe niwe wina power iria nene muno wa mbere ya guthondeka budget. Koguo mujumbe ndabati kurugama atwire tari ithuĩ ati andu a Murang'a tore turerwo ni women rep itu ati ria ijoku no tugukama ati no nginya tuthaithe president tumwaririe wega nigetha tuone maendeleo. Hindi yo wewe bunge budget yo igeraga bunge. Koguo gikoo kwe mbeca cia fara kugikoo kwe mbeca cia mai we ni wambaga uka appropriate ugatua mbeca ici ni twahitukia bilioni cigana ona tuthondeke cia mai no riu ugakora ati Senate na bunge ni nyititwo mateka ni executive ya national government. President with just a phone call ni arahota gu control bunge miswada iria mekuhitukia amera ma impeach Rigathi wa Gachagua rusini tene muno kana utuku magekate no maundu ma maendeleo ona taru mbeca cia counties iria turendaga ticio turaheirwo. Senate kono irugame yuge ni arugamirira counties mbeca iria maretia nicio mekuheo no maheo no president no kurathimu akahurira majority leader aria na senators ikahana ta ouwe mero no amariamu ngui nene itari na magego kono no tugie na Senate strong na National Assembly strong itarafuata president uria arauga makarugamaga na mugambo wa raia
na mabataro maria andu aitu menamo bũrũri ũyũ witũ no ũteithĩke na devolution ĩhote kũruta wĩra. Ndĩrona Kĩrũga harĩirie mũno gũcokia na nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania tondũ ndĩrenda twambe tũikĩrie hihi mbunge nĩ kũguoyohio ĩraguoyohio kana hihi ĩngĩkĩregana na mawatho maya mũrakiuga mwakiuga nĩ ngui nene na rĩtwa rĩu rĩkĩhũthĩka na Gĩkũyũ rĩraiguĩka rĩ iritũ mũno no na Gĩthũngũ tũkiuga nĩ watchdog. Reke twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri tũtirathi haraya nĩgetha Kĩrũga twagĩcokereria nake agĩkorwo na kanya gake kega gũgĩcokia na gwĩtetera ona kũrĩa kiumĩte. Ndagĩka nini tu nĩ tũracokereria. Ngatho mwĩroreri nĩ twacokererio tũgĩteretangaga tugane thutha wa hema gũkũ studio nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na nyambe ndore ndũmĩrĩri nguhĩ. Ndĩrona atĩrĩrĩ ta morie mbeca cia Inua Jamii matũtunyire nĩkĩ nĩ Esther kuma Kĩawara Muiga. Kĩrũga wa thukumu mũtũme gwĩ president. Uliza viongozi wa UDA pesa za wazee na viwete wamepeleka wapi? Icio no ciũria ndĩrakĩũrio na Uteithio ũcio twaũbatara-rĩ tũrerwo thirikari nene ndĩrĩ raririci mbia na tondũ ndĩrĩ raririci mbia-rĩ tũgakorwo twĩna ihinda iritũ mũno no na nĩ ngũhoya thirikari ĩno itũ rĩrĩa kũratuĩka mbeca icio nĩ ciariricwo cihote gũkinyĩra mũingĩ na cihote gũteithia mũingĩ tondũ ũguo nĩguo tũrahoya ithuĩ. Niĩ ta uge wakwa nguga atĩrĩrĩ mbeca ici cia county government ya Nyandarua itũkinyagĩre gũkũ macinani. Njĩtagwo Samuel Kĩricũ kana Sakeja driving school wathiĩ ongorwo nĩ barabara harĩa ũrathiĩra tũtirĩ tũrakinyĩrwo nĩ ũteithio wa gũthondekerwo barabara ĩyo kahiũkaga o rĩmwe atĩ mũndũ mũrwaru arakuo nĩ nduthi na rĩrĩa aracaya nduthi igũrũ athiĩ gũtwarwo njĩra ĩna marima mũno nĩ ruo arongererwo rũngĩ. Tugakiuga atĩrĩrĩ thirikari tũheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire ta ithuĩ raia twĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩgetha tũhote gũikarania thirikari ĩno wega. Ndawa ongorwo nĩ wathiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ekuo nĩ matwandĩkagĩra wega na mũndũ athikagĩrĩrio ũrĩa aroiga no wandĩkĩrwo karatathi ũgathiĩ naho harĩa wathiĩ ndawa ĩkaga ĩrĩa ĩngĩ. Kaĩ tũtangĩreherwo ndawa nĩ thirikari ĩno ĩtũthondekere nĩgetha tũhote gũteithĩka handũ ha ngucanio ĩno ĩho gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari nini. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa amwe a aikari a kaunti ya Nyandarua nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere gũkĩmũrĩka nĩgetha tũkĩone hihi makaya ma andũ arĩa angĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marĩkũ. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Kinangobu kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure na nĩtwakĩigua uge wa mũikari wa kũndũ gwĩtwo kaunti ya Nyandarua. Na rĩu tũcokererie gũkũ studio tutanaikĩria tũgũthia he mheshimiwa ũgwĩtwo Kĩrũga wa thuku kuma kũrĩa Shinga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kĩrũga ndathikĩrĩria atongoria arĩa mwena hau na ngwĩciria inyuothe mũgĩthurĩtwo kĩama kĩmwe. Hihi nĩ kũrĩ na ũteti ũrakuruhanio na ũthii wa na mbere tũgakorwo nĩ thirikari ĩrahũrwo kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ tukauga Gachagua nĩ ahagũrirwo aya nĩ matũmirwo aya marenda mekĩona kwĩna ũteti ũrakuruhanio? Of course maũndũ maingĩ ma ũtongoria nĩ magucanagia mũno na ũhoro wa ũteti na ndĩrenda gũtĩka great exception. Rĩu my friend ũrĩ haha mũrata wakwa hakuhĩ mũno gwĩtwo Mheshimiwa Gĩchoko ngĩrutio na hau akarigĩrĩria tũngĩhũthĩra ruti o maragerera rĩ nĩ ruti ĩtarĩ njega tondũ rĩu rĩ now leave alone the president MCA aya twĩ nao haha leave alone the MCAs
ona raia nginya andũ arĩa mathurĩte nĩ he kĩndũ mũgĩkwetaga kunĩra kanua ithĩgi atĩ nĩ maikua no nguone wĩna tũmahĩtia no language ĩrĩa ngũ employ rĩ ni very very important lugha ĩno ya kwagana na gĩtĩo na kĩu reke ngwĩre ati tũgokĩra kĩroko wĩra witũ oko tiwa na ikua nĩ rume kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩtũ rĩa tuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo ikua na rĩu hĩndĩ ĩyo kĩrũga ngũria ũkiuga ũguo ũrauga o arĩa makĩrĩ mũng'ethanĩro kana ayangĩ tondũ tũrakĩona mĩena yothe ĩkĩrĩ bara-inĩ ndauga niĩ general hakwa na niĩ ta mũtongoria rĩ gũtirĩ kĩndũ njũĩ kĩũru ta ciaca icio cia irumi no anyway nĩ gũkĩringanaga tondũ ta rĩu niĩ hakwa niĩ ndarerirwo gĩũteti nĩ mũthuri mũgathe Moi wa Kĩbakĩ na niĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthurwo ta obici wa DP nĩ njugaga ha kaingĩ ndarĩ na mĩaka 19 na nĩkĩo gũkora maũndũ mamwe marekwo ũmũthĩ ũreretwo nĩ mũthuri gwĩtwo Moi wa Kĩbakĩ ona ũngĩenda ndũngĩhota kũingĩrana namo rĩu ndĩronire for the first time andũ maroka thaya magakia mĩaki magatũcinĩra rami rĩu maraingĩra atĩ nginya gũthũkangia biacara cia andũ na acio mareka ũguo I can tell them here itagwĩtigĩra without fear of contradiction inyuĩ mũkũrĩo nĩ kĩrumi kĩa Moi wa Kĩbakĩ mũthire gĩũteti and otherwise mũtingĩũka mũthuri atigathondeka itũũra atĩ kũu mũroka kũu mwakie mĩaki bara rĩu rami ĩyo no rĩtũcoka twakire tondũ yahĩa nĩ meũĩ arĩa marokire mĩaki ĩrakĩithire kũu gwitũ biacara cia andũ kũu ũndũ tũtarĩ tuona ithuĩ ũtongoria-inĩ wa Moi wa Kĩbakĩ mĩaka itũ yothe rĩu tuge atĩrĩ ikua ndaigua my brother haha ndaigua my brother tũrĩ cikama tawa na ithuĩ mũtigeciria atĩ mũtirĩ mũka hau mwaka tũkuĩte ciana mũtigũthũkia biacara cia andũ tajihami hata sisi njuge atĩrĩrĩ ikua ndaigua my brother haha agweta a catalog of items auga bataraitha gwathire nĩ wega tũkaririkanagia rĩu atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũreka thaa ici ta thirikari ĩno tondũ nĩ ũndũ wayo okorwo nĩ ngagwa ngawĩra thaa ici rĩ ni I have no otherwise I have to work from here nginya ngwe tũtigagĩcemania kaĩ kũrĩ ngwarĩni mauria-inĩ nginya mũratũtaga mũke makamakia andũ nyingĩ rũciũ nĩ rwa Ngai reke twambe tũrutĩre andũ aitũ wĩra ũmũthĩ mwana ikua rĩu rĩ bataraitha rĩ ũhoro wa ship fertilizer that was a campaign promise na mũndũ athioe manifesto yake ya kĩama kĩa UDA ĩrĩa twaingĩranire nayo Kenya Kwanza-inĩ ũhoro wa fertilizer hau nĩho wa state fertilizer in everything ona gwaku mũciĩ ona nginya na kina ciana na mũtumia mũndũ thikĩrĩria mboya ikua rĩu mũndũ gũtira hauka kwĩra andũ TV-inĩ atĩ nĩ mai mabunda ndũthi ũnganie mai macio mabunda ũtũrehere ona niĩ no ngĩkĩndehera ona niĩ ngũgĩgũtwara nginya kwa national kũrĩa gũthimagĩrwo tũkuoe mai maya mabunda rĩ mararĩ na gũkwa wa maria no rĩu wa maria ndũrĩa gũthiĩ ũnganie mai mabunda na gũkwa auge nĩ marendeirio rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa affordable fertilizer rĩu ta rĩu ithuĩ we are seriously engaging our agriculture minister mũthuri ũgwĩtwo Mũtai wa Kagwe mũthuri ũrĩ gĩtĩo mũno watongoragia nginya hĩndĩ ya ũtongoria wa Moi wa Kĩbakĩ nĩgetha kũrĩa kwĩna challenge andũ aitũ marona fertilizer rĩngĩta depot marero magĩre handũ haraihu rĩ try engage minister nĩgetha mareherwo hakuhĩ nĩgetha tũrĩa hau nyambe ngũria nĩgetha ũthiĩ na mbere rĩ fertilizer ĩno ĩ rungu rwa ũrĩmi agriculture na nĩ devolved function yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgĩrwo kuma kwĩ national government kana yagĩrĩire gũkorwo kwĩ na minister wa ngirigaca matũũra-inĩ kũrĩa magĩrĩire gũkinyĩra ũhoro wa ngirigaca rĩ twina minister wa national government wa ngirigaca twina CC wa ngirigaca thĩinĩ wa county government maũndũ maya rĩ they are not cast in stone ati agano nginya wĩkwo nĩ ũyũ agano nginya wĩkwo in fact what we have mawatho-inĩ na mũndũ atĩ athome watho ũcio arauka kuga haha rĩ it is nĩ synergy andũ aya othe gũtirĩ na kũndũ kũrĩa atĩ ũngĩthiĩ ũkore wĩrwo andũ aya nĩ a national government na aya nĩ a county government thirikari ici devolution yokire to enhance kwadandũra ũtungata ndiokire atĩ nĩ kuga atĩ ta rĩu rĩ nĩ tũĩ wega okorwo ta nĩ ũhoro wa security ucio ni completely preserve national government no hota wa ngirigaca rĩ ni ugayanĩtwo ni national government na county government na tondũ ũhoro ũcio wa ngirigaca warĩ manifesto-inĩ ya kĩama kĩa UDA
no nginya thirikari nene igakĩtu nĩ ahorere mũndũ ũyũ rĩ no ĩno ti thoko ikua as much as ni ndirakorwo post kũrĩ we tondũ nĩ maheni mathĩria twarĩria haha rĩ niĩ ndĩrakira koguo akire ũngĩamoire mai mabundo twore kũrĩa kwagĩrĩire ũrarehe haha ndũngĩũkire namo haha monanie ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ikua ndĩatha icio nĩ ũhoro wa SHA heshima ya mehaha na heshima arĩ othe athure othe thĩinĩ wa watho nĩ makoragwo magĩthiĩ mahetwo he kandi makoragwo mahetwo atĩ kĩ watho arwara mũtumia wake arwara mwana wake arwara kandi akamũtwara thibitarĩ nayo thirikari ĩkĩona harĩ population ĩno itũ rĩ ũrigitani wĩna thĩna mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ ĩgĩkiuga tondũ arĩ matekeirwo kĩarĩ reke tũrehe system ĩ ya gũkĩta andũ arĩa mekũrĩa thĩ na o ta ũrĩa ũyũ na mwana mũnini aciarwo rĩ akĩmera magego ndarĩ marĩcoka nginya kũrĩa mbembe iria nyũmũ biũ rĩ no nĩ ambaga kũharwo akahiũha mwĩrĩ akagĩa na tũruta tũu ũguo koguo SHA ĩrĩngĩ lengo yayo ĩrĩa kamiri nĩ iteithie Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa ona yagĩa na challenges tuhurane nayo nginya tutige Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa nĩ ateithĩka ũhoro wa thoko rĩ mũndũ mwĩra tia manegene no rĩu ararĩa ndagĩka ciakwa na nĩ akĩaria ndiraria nĩ ahorere nĩ athiĩ igoti-inĩ agathitange kuo SHA no ĩcenjio nĩ magoti ndĩrenda kuga ũhoro wa thoko rĩ ũhoro wa thoko gũtirĩ handũ haĩrĩtwo na mũndũ oke haha igĩrĩre watho metha-inĩ atige gũka gwĩtwĩra maũndũ marĩa arecia na kĩongo gĩake atwĩre watho mũnene ugĩte thoko ndĩngĩakwo nĩ national government if anything national government igoti inene rĩa bũrũri koguo mangĩũka mauge nĩ magũtwakĩra thoko ta ingĩ maratwakĩra harĩa Othaya ingĩ maratwĩre magũtwakĩra harĩa Ndũnyũ na ingĩ maratwĩre magũtwĩkĩra harĩa Kagica they are very welcome kĩharo gĩa gwitũ Othaya by some itoe nĩ ũndũ ũrĩkũ wakĩhanĩkire nginya mũthee president witũ Mwai wa Kibaki rĩ Ngai athiĩ na mbere kũmũhurũkia rĩ ndahotire gũtiga kĩharo kĩu gĩakwo thaa ici ũthiĩ Othaya stadium nĩ gwakwo you see are we expected to be bright wathiĩ ũrore ũhoro wa ũcio wa housing rĩ ũhoro wa housing kĩengũire na nĩkĩo ngwĩria ũhoro haha wa kĩndũ gĩtagwo intellectual discourse ũtige kuone tũmaũndũ ona ritho haha atĩ ũrona haha ũrorete one maũndũ nginya na maitho ma ngoro ũmenye atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩ andũ ta hakuhĩ milioni 7-8 million atĩ andũ acio amwe ao metagĩrĩra ũtukũ mũndũ akehingĩra nyũmba agathiĩ kahinda hau ona ndoĩ kũrĩa kahinda kau agũgaikia kauma nja agaikio kũrĩa rĩtia thirikari ĩgoka and it was in our manifesto it was even in the manifesto of ODM and the other parties that were in opposition kuga no nginya tũrehere andũ aitũ affordable housing na ngwĩre ũhoro ũyũ warĩ manifesto-inĩ ya thirikari itũ ya Jubilee in fact even Mzee Mwai Kibaki no ndaigua kĩro nĩ akire gũtirĩ kũndũ akire no etwara kwa akire kĩandĩkie point yakwa nĩ ngũmũhe kanya ga gũcokia the issue is this ikua ũhoro wa noka na watwarwo nĩ mbunge na ndĩraigua andũ haha makiuga anga sentence nĩra control anga kĩnĩ kĩra control andũ aya nginya Amerika na mabũrũri mothe ma thĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo parliamentary no they may not understand no ũngĩthiĩ nginya ta America the Democrats and Republicans mahũranaga kufa kupona for the control of their Congress nĩgetha president yoka mĩtaratara ĩrĩa arĩ nayo ya gũtungatĩra wananchi arĩtaga mbunge ake makaikara thĩ akamera ithuĩ tũreciria twĩke no makacira kĩnyũmba mĩtaratara ĩyo ĩgathiĩ ĩkahetũkio koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikua you know some of us tũrĩ arathime mũno na kwaria very big propaganda which have zero content ndĩrenda gũkwĩra ũũ nĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ na niĩ nĩ njĩrĩte andũ aitũ ũguo na nginya ngĩmarĩria ha TV-inĩ nĩ moĩ nĩ ndĩmerĩte ũguo tiga gũtinda ũkĩmakio nĩ ũhoro wa rũciũ nĩ rwa Ngai ona Jesu we mwene nĩ augire rĩriai nĩ ũmũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ta nĩ twambei okorwo nĩ twoguo gavana witũ and I really have a lot of respect for our governor witũ rĩu ta ũgiuka haha ngwĩre nĩ njakĩte ndaraca ithano ngũkĩra nĩ ya Matiriongo ngwĩre nĩ ya harĩa gĩkira ya hacomũkĩra ngwĩre nĩ ya harĩa ha Kamune ngwĩre nĩ ya harĩa gathabarĩ gũthiĩ kũringa thambu ngwĩre nĩ ya harĩa mũirũ ũngĩ kũringa Kaĩro thaa ici turakire bara harĩa ũguo ha father witagwo Gatutha mũrata wakwa na Father Vincent thaa ici tũrarenovate kĩrathi kĩa ECD harĩa Kagongo
tha ici ira utareke ngwire giuka ndahurirwo thimu ni andu tondira thomagiro ni gwakwa andu ya mathurite more than 95% ni arimi koguo ndaugire some of the money ndithia ikagura thumu wa kieni na tondu nigetha tugerie tondu mirimu ino ingihire uguo ri ona ungimitris ginya kuma irio iria turaria riu gwakwa ni ndaugire tukwambia mubango ucio tuone uria wonire president wa Uganda ati ni eraga andu tuli meina njira ino oi no ituteithie gwitu ni ndirenda kuga kugathiriria urimi uria mwega riu bebe ndiramarehire cia kuma kwa thirikari ya county riu andu makunjira kiroko ndikirete koguo ri icio ni atiriri nigetha ngikucokeria mwaro icio ni atiriri na mundu akiruta rimwe gukihorera gathikiriria andu aria angi icio ni atiriri maundu ndakwira ginya gwaku mucii ni mathiaga makenda kura kombo maundu mothe ti thaa ciothe njikanirio kurumana. Let us sit down and listen together. Twirane haha ri tariu ni hakwa the way that is working for me very well ni akitariu wona na gita ugira mubunge wa gwitu kinyo kwa president ati tugoka tuka engage tukirana haha ri tondu hatirathii wega ri tungika ati tondu hatirathii wega ri tungika ati tondu hatirathii wega ri ati tungika ati no ni unginjira haha ati nyume njira thutha ati wira witu tariu ni kuma njukire haha ri no ngora igwagia maruma reke nyambe negere biu ni biu none kwenania arahenania reke ndi mukuhe kanya nigetha wamanye percent araria ni maeni nigetha tuke hau nigetha tuhote gucokia tondu twina kindu gitagwo right of reply nigetha haria wahihinywo nake kiratu kiu nawe urute omunene biu ni biu ndirona ni uraandika kindu na wenda kigwo nduri wa kiama giki uguo ndikioikana ni kiama kana hihi mwena waku ni uragithi wega no gicokia kiuria kiu ri ona horeire ri ni wega turore hihi twakinyira ni thirikari nene na makiria mbunge ya gĩbũrũri ni irageria kuna atongoria ya MCA maguru gwakinya ni utungata nigetha ndukanakinye gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩire niguo tukienje ni ngwirire ni ndikire wa rangi mutunde ndire wa nyumba ino ya rangi wa ngoikoni nyumba ya babeli no kiona ni tukananirie na wajitikiria ndimakani matige gugikaniria miari ugo maraikaniria na matie gutanduka nguo ciao king'ang'a-ini no turio hau ri muthuri waku macinga ri ni agwetete maita meri mathatu horo wa intellectual discourse no discourse yake ndi na intellect tondu ariri ni atwiro horo wa market atiriu ri wira uria munene ri wathani uria wiku ni urutite wira wothe bũrũri-inĩ wa Kenya magatiga tu o guthondekera andu mathoko tutirakiuga matigathondeke mathoko no mhoga twitikirania atiri ni tweheire gatiba ya 2010 na gatiba iyo ri ikiheana mawira uhoro wa guthondeka mathoko ri no uhoro wa kurora mathoko ri ni uhoro wa thirikari cia matũũra irakiruga ni wegeke atia ni wegathikiririo guo uhoro ucio ngi wa urimi ri uhoro wa urimi ri ni uhoro wa thirikari cia county to ni kuo migunda iri no matigikorwo makiencroach kana kunyemerera mandate ya county government ucio niguo thina uria twinaguo munene no mundu gwitwo gicoferi heka undu agwetire aigire mugathe ri ari muhari-ini wa mbere wa kuregana na gatiba muhano iria yacokire ikihituka tukimita gatiba ya 2010 no ehokerwo gukorwo akimirutithia wira na gutigirira ni yakinyanira kiuria kiu ni inyu gutigira na ndigire ona aria maraheka atia marahatuthikiriria o turio hau ri ni wario horo wa nyumba ya iciriro ya mbunge ya gĩbũrũri na itagwo mbunge ya gĩbũrũri tondu wa riri o mũmbunge he kuria guothe acaguritwo no ni ngwĩria ni hakoragwo na wirano gatagati ka mũmbunge na mũjumbe wa county no njuge atiriri to muhaka MCA makorwo makirutithania wira na mũmbunge tondu wira wa mũmbunge ri ni tofauti na okaga tariu mũmbunge wa Naivasha Jeni Kiharari ithe ndagĩũkaga haha handu egwĩtwo National Assembly haha ũguo nake mũndũ gwĩtwo Karanjari ithe ndagĩthiake na Ikuru mawĩra mao ni tofauti wĩra wa mũmbunge wa gĩbũrũri na wĩra wa mũmbunge wa county niki ni tofauti turio hau ri no twende kuongerera tuge atiriri no mwaka eko ni tweheire thirikari ici cia county tucihe hinya no riria gukwario ri andu makoragwo makimenereria thirikari cia county na imenagiririo niki na gukuhe muhano na county nene ya Nairobi no menya county no ri nikuo maofici mothe manene mathi mari ora no urakigwa maofici ma UN maroka kuria gwitu Karura kuria Gigi maofici mothe no county yo raheo ciringi bilioni
na warora kaunti ĩno nĩgetha ĩhote kũrĩha andũ mĩcara o mweri marahũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.2. ũrĩa ndageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha Wanjikũ atige kũnegena gũkũ macinani nĩgetha aige gũtirĩ wĩra ũrarutwo rĩ, tondũ wĩra ndũrutagwo na moko ikua, wĩra ũrutagwo na mbeca. No mbeca ici ciaregera harĩa Afya House na health, part of health nĩ devolved, icio ingĩ iregere harĩa Afya House na no remi nĩ devolved, gũtirĩ wĩra ũngĩka atĩa ũngĩoneka. Koguo no mũhaka kamĩtĩ ĩtagwo Commission on Revenue Allocation, no mũhaka andũ maikare thĩ nĩgetha mbeca iria iraheo kwa mũhiano Nairobi na Kiambu na kũndũ gwĩtagwo Naikuru, mbeca icio no mũhaka icenjio tondũ kaunti icio itirĩ na ũhoti mũnene wa gũkorwo ikĩrogota mbeca ciao. Koguo rĩ, ũrĩa ingĩongerera njuge atĩrĩrĩ, korwo health ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti rĩ, no mũhaka kaunti ciongererwo mbeca. Kwaga ũguo rĩ, Wanjikũ ũrĩa wĩ macinani agũkorwo agĩkuithio mũrigo mũritũ mũno wa gwĩtagio permit, gwĩtagio licenses na wĩra ũcio ũkaga kũwona. No na tũrĩ hau ũndũ ũrĩa ũngĩkaranjana no mũhaka twarie rĩ, no nacio county government na mũno county executive no mũhaka matige mũtugo ũyũ, mũndũ oka atĩ ũrenda kwandĩka andũ aingĩ thĩinĩ wa county na hau ũrandĩka rĩ, rĩu county ĩgatiga gwĩka ũthii wa na mbere, ĩgakorwo nginya andũ marandĩkwo ta ghost makorwo marĩ kũndũ kũrĩkũ. Ũcio naguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo na ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, na nĩngwenda njokeria andũ a Kiambu na Murang'a ngatho mũno nĩ ũhoro wa natharĩ. Nĩ natharĩ ikoragwo cia county government. County government nyingĩ mũno itirekĩrĩra mwena wa ũhoro wa natharĩ, na hau niho gĩthomo gĩkoragwo gĩkĩanjĩrĩria. Koguo niĩ no njũrie magavana matige kwamba kũhĩmbĩria maũndũ manene matarĩ na magũrũ, tondũ ũngĩrora magavana maitũ makoragwo na ideas ingĩ itarĩ na magũrũ. Maũndũ marĩa basic to ũhoro wa gĩthomo kĩu kĩa natharĩ rĩ, na ũhoro wa ũrigiti rĩ, na ũrigiti ũmenye nĩ ũthogetwo nĩ wathani ũrĩa wĩkuo wa Ngoikoni, ũcoke ũmenye wa kĩama kĩa Ngoikoni na watheka nĩ ũrathoga meciria makwa, na wacoka warora hau rĩ, ũhoro ngina wa gĩthomo rĩ kĩa university, macio nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthogwo nĩ wathani ũrĩkũ ũyũ. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ikua na ũnjĩtĩkĩrie, athuri aya nĩ morũrire bũrũri, athuri aya atatũ ũguo rĩ nĩ morũrire bũrũri wa Kenya magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo economic charter, magĩũka na gabuku getagwo better. No gabuku kau rĩ nĩ mateire, harĩa mwateire rĩ no mũthie archive ha National Archive nĩgetha mwĩtie gabuku kau mũrore maũndũ marĩa mwerire Wanjikũ rĩ kana nĩmo mũrahingia, na ũndũ ũrĩa ũmwe mwerire Wanjikũ nĩ mũgwĩkĩra thirikari cia kaunti kĩhinya. Gabuku kau kanyu kangĩaga rĩ, muthie murore constitution ya Kenya article 48 murute wiro na horo wake article 48 mwikire moko kuoyaga thibari muyo vision 2030 mutuire mukinyitie ko no horo wa vision 2030 nigetha mukinyanirie mitaratara ya uthii wa nambere. Ngirikia biũ ri njuge atiriri tondu ndimutura ho njuge atiri na no wega andu itu makorwo magitaũkwo nĩ guka nĩ uhoro wa mitaratara ya uthii wa nambere. Mundu ũrĩa ũngĩkũrehera mutaratara wa uthii wa nambere ni national executive itongoretio ni president, ti Mbunge wĩra ũrĩa mũnene ekũrutĩra rĩ nĩ gũgwakĩra police post na gwaka thingo cia thukuru. No mitaratara ĩrĩa ya bata mũno ya uthii wa nambere no ĩrehirwo ni national executive gũtũmĩra kũhĩtũkĩra president, na tuoga county rĩ governor nĩwe ũkoragwo na kĩgĩna gĩa gũtwara uthii wa nambere. Koguo ngina mũthuri ũyũ ekwĩra atĩ hei ndwakĩte rĩ tiwe wakĩte indo icio ciakĩtwo nĩ rĩ nĩ governor wĩra wake nĩ nyabara nĩ kũrora kana wĩra ũcio ũreka nĩ ũrarutwo. Koguo tũtige kũhenagia Wanjikũ nĩ tũmwĩre ma wĩra ũyũ rĩ warutwo nĩ governor ndekera wĩra nĩ aruta wĩra ũrĩkũ ũcio naga kũruta rĩ ũkaiga. Point of information sir, tondũ na second 30 tu nĩgetha tũikĩrie rĩ cihũthĩre tu ndũ gake. Thank you ngwendaga rĩrĩ tondũ no igua biũ nginya gĩkĩnjero ta akauga ũhoro wa intellect anga ndiũĩ ndĩrenda kũmera nĩo mataramenya ũhoro wa intellect ũthiaga na merute gũthoma thĩinĩ wa market development and management guide as aligned with the constitution. Na macio nĩ maũndũ marĩa nginya makoragwo marĩ contained thĩinĩ wa vision 2030. Uthikina gwenda gũthoma na gĩthũngũ mũthikĩrĩria kũndekera nĩgetha ndikarĩre ka nyingĩ. In Kenya, the responsibility for building markets constitutionally is shared between the national and county governments. The national government is involved in setting overall economic policies, including those related to trade and industrialization, and can initiate large-scale market development projects. County governments
under the devolved system of government are primarily responsible for trade development and regulation within their respective jurisdictions, including the construction and management of markets. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni wakiona guku gukurerembukite ni twamba kumetiria o mundu ngirathi ya mai nigetha mambe mahorere na riu ndirakiigua mwiroreri ni ukuona ni marikia kuhorera ni kurikiriria turarikiriria mundu gwitwa wa Maria na tukirikagiriria gukoretwo na maundu maingi na iturona kwina devolution conference area irakiambiriria tariki 12 nginya tariki 15 kuria county-ini ya Homa Bay tukirikiriria na ciugo cia nini tu ni kurehe kihonia kia maundu maria makoretwo county-ini. Devolution conference ri ikoragwo iri kuo mwaka, it is an annual disease. Iokaga o muthenya na ya parliament tariu ndagike no ngithikiriria urore program ihingorwo ni president muthenya wa kere deputy president ucio ngira iroke ucio ngira ga senate kiria andu aya angi othe matiaragia, you will be told ntigachia wa county wa COG okaria aya angi tutiaragia ku tondu nyamu ino ri ni talk show ni kibindi gia kwaria in actual sense it's total waste of time. Ndera MC ya gutu utire bata wa guthie, it's total waste of time. Ugatigo kia mwisho Number 2 ungirora gatheti yo muthi ino gatheti die kana mu ndambiona iona yandikitwo ati handout masters. The biggest problem that we have na ni gukwira haha ne priorities to towi Kenya ndagikeno ngirora ino handout masters ri na ni urakiona ni amakiri hori na akiruga no gikua kanyamu gaka gakweana mbia ndokwira mwiroreri kiri urona kiri kirathie na mbere ri ungirora right now kiri kiratuma ni atiriri mundu ri witagwo hasura ri mama boga eku county wodi twareria andu atiriri wodi nyamu ici kuringana na vision ire twari na chatari mundu ye kurutwo bottom atwarwo up. Riu kiria turanege na bwana ikua na igwa tukinega na tutirathiga thirikari kiria tureka ni kumerekebisha cokereri to ni orire. Number 1 tukaiga ati bia irahe anu ati anga empowerment anga kiri ire guthiini wa wodi nigetha ihote gwika othe tukamenya atiriri giki ni gikundi gikuragia ngurwe kirenda kina giki ni kia nguku kirenda kina. Number 2 twaima hau empowerment ino rahe andu ciringi 64 na kiria kingi thirikari nayo through the president imenye atiriri kwina thina wa githomo ndagikeno CBC you cannot be able to tell what is being taught na mwana ucio ri niwe wagirirwa goka gukuria county. Number 3 ugakora shana ciino oyo araiga shana ciino araiga ungirora andu aria mena terminal illness andi ndo roe gukungi terminal illness ni athukirie tondu NHIF ni ari na bia ati bia cia kodi kandi yakwa yathira ndi muthuri ndagiraga ya mutumia ino yukite na household. That is the biggest challenge that we have. And the last one tukaiga atiriri capitation ikuona twatinda haha ona tutinde tukiaria angikorwo bia cia githomo ni ikurio na my empowerment maya ni twathira nikio turaiga atiriri ciana cieka reke itho ithieke kigeranio na ireherwo bia icio reke mwana wa university atige gwikirwo model iri atari ni tuhe hero bubia nigetha nie ndikaraja wa Mbui wa Mariam tayo nie gwitu ri ndathomire na basari na maharambe na ndathi university ri ngeheo hero nikio turaiga uguo nake kiruga thiire president yu na unio ngutirira kiruga agikondi mane marogagia na president ti maheni tondu maheni na wewe wa 90% uthi umwire atiriri. Number 1 ground ti ngenu na thikiririe ameke sure ati uria twirire world fund twathie tatwari nake atwirire horo wa world fund agitwira horo wa autonomy agitwira maundu mau mangi nigetha MC atige gutwika ngombo ya ma governors na mo ma governor mamenyo ati MCA titogwito ati wageta tomi gaoka gatengerete mena hakiri na ni magiri ni gukorwo makiona ndeke tuthie na mutaratara uria wagirire. Mwiroreri ucio ni uge wa Stanley Karanja kana wa Mariam ni mheshimiwa kuma kuria Naivasha East horia
agwitå kariara na gatanga na bå rå ri wothe handå warå toe ngai agatåhe må tongoria å ngä wa bå rå ri na thirikari ĩngĩ njega 2027 ĩkahota gå tå thikä rä ria tondå ikua we had a moment last year Gen Z moragwo na korwo nyuma na ihinda nä ingä gå tarä maå ndå marä a mothe president ari gå tirä å ndå ona å mwe 1 year later å hingä te aire gå tirä må ndå å ngä å koragwo nä thigari turarä mathiko ma Boniface Murang'a na angä ingä moragätwo nä thigari akiuga bamĩrĩ iria ciothe ciarathĩirwo ciana nĩ ikũrĩhwo gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yarĩhwo agĩbunja mbunge akiuga maminista nĩ amabuta na nĩ ekũrehe andũ angĩ erũ acaririe o arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩyo akĩmacokia in fact agĩthiĩ kwĩra ira akĩmwethera angĩ ateti akĩmarehe president maũndũ marĩa mothe aririe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thutha wa mwaka ũmwe ahingĩtie maria twirire ta MCA na tuhingĩirie gwitũ gatanga barabara cia mau ũngĩona barabara ya kuma Ndiara gũthiĩ wa Ndũi barabara ĩrĩa twirire Ndũnyũ ya Kĩbati-inĩ gũthiĩ Kĩgoro barabara icio ciothe gũtirĩ bararaka no na andũ akĩganjũ kũrĩa Rũkĩndũ twirire thitima niĩ nĩ nguĩte ngoro niĩ nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota ithuĩ andũ a Mũrang'a andũ akwa Kariara twĩna gavana Kang'ata tũnyitanĩre tũmũteithie harĩa tũkũhota tũgĩthiĩ na mbere andũ marore atongoria arĩa megũthura tondũ nĩ ndathikĩrĩria tarĩ mũrata wakwa na ndarigwo kĩrũgana nĩho ngũrĩkĩria wathurirwo nĩ Ruto kana wathurirwo tetagĩre andũ a Cinga ũcio nake agĩte mheshimiwa ũcio nĩ mheshimiwa Gĩcobe Mbatia kuma Kariara na nĩ twĩtĩkanĩirie twarĩkia tũkahoria microphone rĩu twathiĩ gwĩkĩrũga nake atwĩre devolution ĩno nĩ ĩgũteithia na ndagĩka ĩmwe tu kiuga kiugo kĩa mũico na ndikariganĩrwo to no thiĩ nyone mbara nene mũno mũthuri tagwo Hunja wa harĩa Bruce Springs rĩu ithuĩ nĩho tũgĩcukagĩra nĩ anjĩrire ngũgeithie nĩ akwĩroragĩra harĩa Bruce Springs na akĩnjĩra ũrĩthiĩ kũnyua gathubu na tũrĩ o haha mũthuri wa kũrĩa ũthaya wĩtagwo Kanyange tu andĩka message hao na ĩno haha sha inalipa athikĩrĩria debate haya kwoguo rĩ njuge atĩrĩrĩ kamũtana horia microphone ĩrĩa ithuĩ ndugire horio kwoguo njuge atĩrĩrĩ twĩmĩonere ndũ ngũrani mũno ya maũndũ andũ aya rĩ niĩ ndikĩũĩ nĩ atĩ ũkoragwo ũrĩ mwega angona makĩhota gũcambia macambie nginya andũ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndaigua kĩagwetwo makagũcambia ta rĩu kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ici citũ rĩ kana nĩ Nairobi kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Mũrang'a kwaya kana nĩ kũrĩa Naikuru governors aitũ nĩ makoragwo na address ya governor o mwaka rita rĩrĩ kũ governor ndatindaga hau rita rĩmwe no ũkĩũrie address ĩyo nĩ ĩteithagia nĩ ũkaga county policy iria irĩ kĩ nayo devolution conference mũtithiaga atĩ ũkũheana maũndũ marĩa meka maũndũ marĩa metĩkĩte nĩ gũthiaga mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũtongoria wa bũrũri na nĩwe mũtongoria wa devolve nĩwe mũtongoria wa kĩ koguo nĩ okaga perspective yake akarehe mũgathiĩ ũkainyuothe o ũrĩa ũrĩgĩa na kanya rĩ mũkarehe challenges kĩ iria irĩ kuo koguo devolution conference nĩ njega ya gũthiĩ kũrora challenges iria irĩ kuo especially on matters to do with the devolution because I understand of course the president will have a word, the deputy president will have a word, the chair of the council of governors, the MCA's caucus will also have a word. O mũndũ akarehe woni wake thirikari nĩ ndio twenda gwĩka ũũ ithuĩ county of governors kũngĩongererwo hana nĩ wega MCAs nao magakiuga hana no wega njoke nduge ũndũ ũmwe maratinda haha makiuga rĩrĩa twethire kuona president rĩ na niĩ nĩ ngĩcokete ngakuona cikaro ingĩ tofauti na ciĩgiĩ maũndũ ma MCA rĩ na president rĩ na kĩama gitũ rĩ president atwĩrire atĩrĩrĩ na tũkaragia ũhoro wa ma agĩtwĩra maũndũ mamwe ta rĩu world fund rĩ ndingĩũka ndĩmũhe ha immediately nĩ tũkũbatara input ya other constitutional bodies ta parliament
na Senate nigetha na tukimenye muri heagwo mbeca cigana atia uhoro wa financial autonomy ri ndinjuka haha ndimuheo nie ndinyiki ni kubatara thie through because these things they need constitutional amendments and inputs so no ni manama ona tare kugatheria president tiga uguo mundu ni aroka hakujua kanda thurwo ni president kana andu acinga ni president gwe kuria ndeithĩtie kimaendeleo andu acinga ni oni they are my primary electors no ma na president ugwatwirire ati eje ruyo titwe hau leader wa majority muthie mutware financial autonomy bill no sema riu ndakora ni rahetukire na ni rahetukire bunge na ni rahetukire riu president ni akomia senta koguo ri guti horo wa amka haha atikana ki ni ngoragwo ngirugamira ni ndoi ni nditirangihuka gutakaraja but I'm seriously involved na gwire kiama kia UDA nikio kiama kia thino wa Kenya twina MCA ingi muno thino wa nakitu MCA atandatu koguo ri mundu no atindia kiaria haha uria kwenda no atindia kiaria rudeness no ni njira andu aitu ndumwe mundu gwitwo ikua njira andu aitu atiriri ni wendi wakwa na woni wakwa na ni moi ngiritia ni uhoro wa maendeleo kule matũũra-inĩ maitu na ni ijugata Nelson Mandela ugire ithui ni ndingiathirwo no murata wakwa na no tale murata wakwa na murata uria tugia na murata kana murata wakwa ni uria undeithagiriria muno kwa achieve goal iria tusetete cia guteithia andu aitu koguo ri andu aitu rekei oguo ndaigua ndie no ndaigua ni mheshimiwa Betty Wero arauga tukome ni mheshimiwa gicoka kiuga ati Betty aruga ikome njoko oguo niguo ni kunyita igana kwa igana ati ugiugire kahinda gaku tia kunjigira ati thaici ni twambe tutungatire andu aitu twatugithi gwika campaign mundu gwitwo ikua ri tuthiaga gwika campaign turutire andu wira tutingitwika wira witu no kwaria bwana ikua whatever the case kurete ru gwitu ri reke turekerie hau kirwa reke ndikira kuga atiriri kiugo kia mwisho tari kure gwitu ri andu aitu ni moi tuturaga hau turiraga barabara ya kuma Shinga Dam guthie Kagisha guthie kura Muirungi riu tunyitete na mubunge wa gwitu mheshimiwa wa Mbugua thirikari yo nene iratuteithia nigetha bara icio ciatigirwo hau nere ya kuria karuthi ciako na maendeleo macio mangi mothe ningienda kwira andu a gwitu ni turuke maendeleo nituike maendeleo makio ndia makio ni ona andu ni moyo gwitu ona gikuyu ni kiuya titugaga you know ekweyanira tabwe ungigwa mundu no kuhuyuka ni zero contact mareve maria mataleketu ni mama utaga thauti matira uko makianuka ni uramaigwa uko makianuka koguo ni njuge no wega muno ikua ni gutwite haha na ngire andu agwitu uria ndiramerire reke turute wira ona siasa ya kinya hiri gakinya mundu akaigirira maendeleo mugathura maendeleo kana miario mitheri ngatho ucio nake tagwo kiruga thuku fiu ni fiu ndukirikiriria tu na uhoreri ucio nigetha tu ndagika imwe tutona uyo ndi nayo ngurikiriria na uhoreri munene muno na njuge no wega njire mundu gwitwo kiruga wa thuku mundu gwitwo Karanja ndarahuyuka na iko Karanja ni arakihuyuka ni agugitiga no nawe witikire guthikagiriria ni guthikagiriria no kwega ona ni mugathikiriria turi hau ri njuge wega ni thengiu muno ntondu wa gutuhe mweke uyu no kiria gia bata muno ri ni wakiona we ni weyonera na maitho maku na thikiriria na erori itu ni muona gutiri uteithio munene ungiuma thiini wa nyumba ya Beberi Babo of Towel eno ya rangi wa ngoikoni koguo nie ngucoka mundu urio heanire mwihoko aiga ati maundu no mariagirira no reke tugithie ithurano ri tutigathuranage tutone kurathurano tondu riu haha ri ni ngwetereire muno guthikiriria uhoro wa barabara cia mau ri cia kinyire ku ni uraigua atiriri ngina mundu uria wi thirikari no gatagati no ararira reke ndikie no uria tuguthi na mbe reke njuge uhoro athikiriria itu eroriria itu ni wega muno nie ngukinyia hau nigetha kiruga agie thayo no ndamaka kuona nake no ararira ne gatagati ga thirikari ino nie ndaigo horo ni ngatho biu ni na no ararira abai muhorere nigetha turikie horera iturikie mwiroreri ciurio kiruga mwiroreri microphone icio ni tukugite cihorio
hena mheshimiwa gwitwo Gacũi kuma kũrĩa Mũrang'a arakiuga nĩ mwatwarithia tabarĩra na wega, arakiuga arerorera kuma Kĩhumbu-inĩ, agĩtagwo Honorable Gacũi, nĩwe deputy speaker kuma kũrĩa county ya Mũrang'a. Ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ tu na ihenya na nĩ mũira microphone yakwa ĩkĩhoretio. Hi guys, Inooro MCAs are saying the truth, especially single mother. Soko za ghorofa zilijengwa vibaya because customer hawezi kuacha vitu first floor aende akanunue vitu 5th floor, meaning kuna wale wa 5th floor watapata customers. So ni ukweli wa kuitana public participation. Mithamo wa Dudu nake akiuga Kirinyaga na nĩ mwatwarithi tabarĩra ĩno wega na igĩũkage maingĩ kwa maingĩ. Reke tondirora nĩ cingĩhĩte. Wow, tell our MCAs congratulations for the good work. Na mheshimiwa witũ wa Kariara World jetagwo Emily kuma kũrĩa mwena wa Karangi. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, we wetikira gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciahandire thaa 5 nginya rĩu ciahandĩte thaa 7 nĩgetha tũkorwo tũkĩehera nĩgetha tũtige kana ngũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njihia akorwo agĩtũtambũrũkĩria marĩa tũkĩrĩ namo. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa Mboci, ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo no tũgũcemania gĩa na wĩroreri mwega.